Good, thengio muno makiria mwiroreri witũ ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV, tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja wa jamhuri, geithĩka mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti, amu nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndereti ĩno nĩ ya kũrora kũrĩa matũũra-inĩ gũikaire atĩa na ũteti ũrathiĩ atĩa. Ndaingĩra itũũra rĩtagwo Tigoni Ngeca. Tigoni Ngeca rũcinĩ rwa tene mũno mathurire Patrick Ngaruiya gũkorwo arĩ MCA wao. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ, Tigoni Ngeca ĩ Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kĩũria na maoni nĩ ciũke namba ya SMS 22488. My brother Ngaruiya, good morning na karibu sana. How are you? Good morning, Governor 048. Kwega mũno, ndĩ na ruthengio. We wĩ njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ wega ĩ. Na nĩ ũnyitĩrĩire rũrĩrĩ biũ na ũthiĩ na mbere ũguo. Thengio. Na in a near future nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ndakũrathĩra tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kanitha na ndĩ mwĩtĩkia. So nĩ tũga you be a mighty man in this land. Thengio, thengio. Mahoya macio kũngĩratuĩka guo. Otherwise uko sawa, uko poa? Mimi niko sawa, bwana governor, na njuge wa mbere wamũkĩre ngeithi cia andũ a Ngeca Tigoni. Mũthenya wa ira nĩ twatinda kũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo gavana witũ, nĩ arokĩte gũthoma kũrĩa kanitha wa Pefa. Rĩu na nĩ ndĩrakĩmwĩrĩte nĩ ndĩroka ũmũthĩ. So wamũkĩre ngeithi ciake Ndaciamũkĩra. Na cia mũndũ ũgwĩtwo speaker witũ wa Kiambu, Charles Thiong'o, na ngĩũka nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ my mother, tondũ my mother atũrerete wika. Mũthĩ akuire ndĩna mĩaka 2. Pole. Koguo rĩu ndiũĩ ũhoro wa father figure, njũĩ my mother. Rĩu nĩ akũnjĩrĩte ndĩmũgeithie Zipora wa Ngeci wa Kario na mwanake wĩtagwo Yũri Yũri. Ngeithi ciakwa ciakinya hau. Nĩguo. Rĩu na njuge nĩ njoketie ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ ũndũ ona wa kũhe privilege ya gũkaga gũkũ. I don't take it for granted. So I am grateful na nĩ ndakena ona nĩ gũgĩkinya. Karibu sana, karibu Thank you. sana. Nĩ njũĩ andũ a Ngeca, andũ a Limuru, andũ a Kiambu mũtingĩaga ũndũ mũngiuga. 2248 o rĩngĩ nayo namba itũ ya SMS. He hĩndĩ ndagerire bara ĩno ya harĩa hetagwo Tirisi, ngegera kũu thĩiniĩ for the first time. Ndiĩ ndagera bara ĩyo. Rĩu kũu nĩkuo ndokire ngĩonaga Ngeca, ngĩũka ngĩonaga matũra macio, ngĩũka kumĩrĩra Wangigĩ. Kũu rĩu nĩkuo Tigoni. Ah, mwena mwena ũmwe wa Tirisi rĩ wĩ Limuru Central, naguo mwena ũyũ ũngĩ haha hena kanitha wa Pastor T rĩ, kũu nĩ Ngeca Tigoni. Koguo Tirisi, ona ũkĩ access Tirisi ũkũgerera Ngeca Tigoni. Na Tigoni ĩkoragwo na kĩrĩa igĩrĩ, nĩkĩo ĩretwo Ngeca na Tigoni, tondũ initially kwarĩ hĩndĩ ya county council rĩ, yarĩ Ngeca ĩ wiki, yarĩ na kanjũra, na Tigoni yarĩ na kanjũra. No hĩndĩ ya devolution rĩ, ciamanjwo rĩ, andũ a Ngeca makĩona matikũrekia rĩtwa rĩa Ngeca, nao andũ a Tigoni makĩ-insist Tigoni ĩikare. Matikũrekia, ehe. Rĩu tũgĩkiuga tũgĩe na consensus, tũgĩkĩgĩa na Ngeca Tigoni. Koguo Ngeca na Tigoni ĩgĩtuĩka wodi ĩmwe. Ĩgĩtuĩka wodi ĩmwe. Gũkũ gwĩtagwo Red Hill nĩ kuo rĩu, eh? Rĩu Red Hill nakuo nĩ mwena, tondũ ũrĩa ĩkoragwo ĩgayanĩtio kwĩna sublocation ithathatũ. Ngeca ĩna Kabuko sublocation, Ngecha sublocation, Thing'ati sublocation. Tigoni nayo ĩna Majiri sublocation, Ithanjĩ sublocation kana Tigoni, na Red Hill. Koguo nĩ ithathatũ, ũgakora o location na kwĩna macibũ merĩ, assistant chief atandatũ. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana na andũ a Ngeca nĩ arĩmi na nĩ andũ me kĩo na nĩ andũ merutagĩra wĩra na moko mao. Nĩguo nĩ ndĩkũhĩtũkĩra kũndũ kũu maita maigana ũna. Ngona bũrũri mũthaka. Na kũrĩa kũrĩa nĩ bũrũri mũhoreru. Nĩ ũrĩa ugaga bũrũri ũtarĩ ngi. Werũ Werũ ũtarĩ ngi. No rĩmwe nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ arata akwa, manjĩraga, Kamau, wagĩthiĩ kũrĩa ndũgĩtete nĩ ũndũ wa indo irio cia mahiũ itikĩgĩire goro mũno. Nĩ arĩmi a ng'ombe, nĩ arĩmi a ngũrwe, nĩ arĩmi a ngũkũ, ũgakora cost of irio nĩ matindĩkaga mũno. Ah, kĩũria kĩu ngwenda gũgũcokeria, gavana, ngwĩre tondũ ndĩ chairman wa trade Industries, Investment and Tourism. Harĩa handũ hetagwo Ting'ang'a nĩ tũrathondeka kĩganda kĩnene mũno ta county government ya Kiambu gĩa gũthondeka irio cia mahiũ, irio ciothe cia ng'ombe, cia ngũrwe, Cia ngũkũ, cia ngũkũ, one, ĩĩ. nĩgetha rĩu andũ aitũ, tondũ andũ aitũ nĩ arĩmi rĩ, makoragwo tũhote gũ subside ũhoro wa cost ya production, tondũ ũngĩrora 95% ya matumbĩ marĩa marĩagwo Kiambu maimaga Ngeca. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũrathondeka kĩganda kĩu, ona mĩbango yothe nĩ mĩrĩkĩrĩru, nĩgetha andũ aitũ othe a Limuru, a Ngeca na Kiambu yothe, rĩu tũmahũthĩrie ũhoro wĩgiĩ wa cost of production na nĩgetha andũ aitũ mahote kũrĩma na kũrĩithia mahiũ. Wagua kĩganda kĩu kĩrakwo Ikinu? Harĩa Ikinu? Ting'ang'a. O Ting'ang'a. Ĩĩ, Ting'ang'a. Ting'ang'a. Nĩ kũrĩa gwitũ Kiambu township. Yes. Ah, nĩkuo kĩganda gĩa county. Kia county, fully funded by the county government of Kiambu. Nĩgetha kĩendagie irio na bei ya thĩ. Bei ya thĩ, tondũ ũrĩa tũreka rĩ, ta rĩu kũrĩa wa rũhiũ, kũrĩa wa rũhiũ rĩ, nĩ tũraka nyamũ ĩtagwo CAIP, County Aggregated Industrial Park. Ĩyo nĩ kuga irio citũ ciothe, ta rĩu ũngĩũka Ngeco ĩyo, kwĩna thũkũma, kwĩna mboga na waru na ndũ, nĩgetha itigage gũthũka rĩ, twĩna kĩganda nyingĩ kĩnene mũno kũrĩa wa rũhiũ. Tũrĩrehaga indo icio ciothe as we wait for the market. Rĩu tũrathondeka kĩu, rĩu kĩu kĩa irio cia mahiũ na rĩu ũhoro wa livestock, nakuo kũrĩa wa rũhiũ nĩ ũhoro wa farm produce. Rĩu ũgakora twahutia mwena wa livestock na mwena wa cropping na mwena wa crops. Reke ngũrĩa ngarũiya gĩkĩ mwaka rĩ, ĩ mũkorwo mũteithĩtie andũ mũno, tondũ nĩ thiaga na kũu matũũra-inĩ makanjĩra ũrĩa marahinyĩrĩrio nĩ bei ya irio cia mahiũ. Nĩ weka wega tondũ woiga kĩrakwo nĩ county government ya Kiambu, thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi. Mũrĩ ta MCAs a Kiambu rĩ, thiriti yanyu ĩhana atĩa na governor? Mũratwarana atĩa na governor wa Matangi? Na ndari ũhoro wa Kiambu, nĩ Kiambu gĩ gĩothe kũrĩa kwĩna MCA igana? Kwĩna ward 60, kuo nĩ MCA 60. 60. Na angĩ a gũthukio 26. Ũguo tũkoragwo twĩ 86. 86 MCAs. Rĩu acio nĩo makoragwo makĩthondekete county ya Kiambu Assembly. Maratwarana atĩa, mũratwarana atĩa na governor wa Matangi, MCA Kiambu? Njuge so far so good. Governor nĩ tũratwarana nake in a cordial relationship, na njuge tondũ nĩwe atũgĩe na kĩndũ gĩtagwo genesis. Twaingĩra ũguo, tondũ niĩ ndĩrathurirwo rita rĩa mbere governor, nĩ twetirwo mũcemanio nĩ MP, tondũ niĩ nyendaga kwaria black and white. Niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha na ndingĩhenania atĩ ngenie mũndũ. Rĩu na ũndũ ũrĩa mũnene ingĩkwo no kũragwo, na ndoragwo no gũthikwo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathikwo maita merĩ. Nĩ twetirwo mũcemanio Windsor rĩa mbere biũ twaingĩra nĩ MPs a Kiambu, na magĩtwĩra matirĩ na confidence na mũndũ ũgwĩtwo governor. Rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa 2022 kĩndũ October-inĩ na kũu, na gũkĩambĩrĩria rĩu ithuĩ tũtiakĩ understandaga hĩndĩ ĩyo, tondũ twakĩrĩ novice in politics na leadership, na nĩ makĩaririe. Then afterwards nĩ kwambirie rĩu andũ makakĩhũragĩrwo thimũ na search, na intention yao yarĩ kweheria governor na matinatwĩra gĩtũmi. Rĩu nĩ twahũragĩrwo thimũ nĩ ma MPs, mũndũ acainagwo MP wa kwao, hũrĩra acio thimũ, na so far andũ acio nĩ magiĩte governor na njĩra nene, na as of now nĩ gũkoretwo na rift. No ũndũ ũrĩa ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ atĩ kũrĩa Kiambu thaa ici assembly gũtirĩ mbunge ĩrĩ yathura andũ sober ta thaa ici, tondũ we are able to reason it, we are able to reason. Kũrĩa kwĩna MCAs ingĩ mũno mena degree, angĩ mena masters, angĩ mena PhD, so we have a group of leaders that are focused. Na rĩrĩa twamenyire mũbango wa andũ arĩa nĩ gũkirĩpũ thirikari ya Kiambu kũgerera kwĩ governor, nĩ twanyitanire. As of now we are 68 of us who are supporting the governor, na impeachment motion ĩngĩtua gũka nĩ atuĩke nĩ yathiĩ through, ĩrabatara MCAs 58. Rĩu ũngĩkĩ minus 68 minus 84, 86. Nĩ ũkuona ona impeachment ĩngĩũka, andũ acio matirĩ na numbers. Okay, ambe ũrũgamĩre hau. Mheshimiwa Ngaruiya, mwathurwo ũguo mwaka wa 2022 October. October. Ĩĩ. Twathuranire mweri wenana. Ĩĩ. Mĩeri Tũkĩhĩtithio ĩrĩ. Mweri 21 September. Rĩu twanina mweri ũmwe tu, tũgĩtwo Witsa nĩ MPs acio na magĩkĩambia gũtũ brainwash, ĩrĩu kwambia gũtũ incite, mũtirarutĩrwo wĩra na what have you, tondũ intention yarĩ gũtũmenithania na governor na rift ĩrĩa ũrona thaa ici Kiambu. Ngwĩre, bwana Kamau, tondũ nĩ wega andũ a Ngeca Tigoni arĩa maranjĩndorera makĩambe mamenye ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra mũno makĩria, tondũ ta rĩu niĩ kuma ndathurwo na tũninĩte mĩaka 3 rĩ, hena mĩgũnda ya kũrĩa mwana mũke yatũire ĩkĩte siasa na andũ a tene aka nyingĩ na anyanja, andũ arĩa marĩ igweta Limuru for 40 years, but I was able to deliver those title deeds. Twĩna governor nĩ twakĩire andũ aitũ ECD classes, modern ECD kenda Ngeca, na tũkarĩkia tũkenjera andũ aitũ maĩ. As of now, ta rĩu nĩ rami tũrekĩra bara ya Thing'atĩ A na B kũrĩa Third Road gũthiĩ gũtiring'othia kũrĩa Red Hill, na nĩ tũrekĩra kinya Kamwago, nĩ tũgwĩkĩra Kabuku, nĩ tũgwĩkĩra kũrĩa Maganjo ma Mbai na ma Nyenji. Rĩu we are working na Kĩrogothi, na kĩrĩa kĩratũma wone nga mũndũ ũgwĩtwo 048 kwĩna mbara Kiambu, tondũ andũ aya mokire na demand, makĩra gavana atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũrenda mĩgũnda, na ũndũ ũcio twĩna evidence na twĩna no nĩ ũndũ tũngĩ produce, na makĩambia gũtũ blackmail, makĩambia intimidations, makĩambia threats, and out of that rĩu rĩrĩa twaregire, rĩu niĩ nĩ ni ndarĩ wa mbere gũkararania nao, na niĩ ndwarĩtwo kinya igoti-inĩ, tondũ nĩ ndathire rĩu bara icio ũraigua cia rami, ndathire ngĩmenya bara citũ nĩ cia divert na ciatwarwo kũndũ, na niĩ ngĩũka na ngĩra andũ na ngiugĩrĩria na ngĩtwarwo kinya igoti-inĩ, ngĩrwo nĩ ndĩraruma, na hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ na super powers mataragĩrio, so I dared them na ndamadĩa. Niĩ ngĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa bara icio rĩu ũraigua cirekĩrwo citũ rami, tondũ cia divertĩtwo igatwarwo kũndũ kũngĩ. Nĩguo ta atĩrĩrĩ, atĩ marenda mĩgũnda yaũ? Mũgũnda ũrĩa ũkoragwo na dispute, ngwĩre ũrĩa ũkoragwo ũkĩmererio mata wa mbere nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ Tigoni kwa Waru, tũgwĩtaga kwa Waru, thikũ ici gwĩtagwo Karo. Mũgũnda ũcio ũramererio mata nĩ MPs a Kiambu na andũ angĩ mena hinya. Mũgũnda wa Del Monte, mũgũnda wa gũkũ Limuru Country Club wa golf, mũgũnda wa ũngĩ wĩ ũyũ wa boy committee, committee. Rĩu warora mĩgũnda ĩyo yothe, there are so many interested parties. Gavana agĩũka akĩrwo tũrenda ũtũnengere mĩgũnda ĩno. Nake akĩmera ĩno rĩ, ĩno nĩ ya mũingĩ, mũgũnda ũyũ wa Tigoni mũtingĩoya, nĩ wa kũhandĩrwo waru. Rĩu mbara ciambĩrĩria hau, na ũmenye andũ aya rĩu maigua rewe nĩ ũragĩsupport gavana, rĩu niĩ hũragwo mbara tarĩ rĩu niĩ hanaga ta ndĩ MP, tondũ rĩu mũndũ wothe ũrasupport gavana ũkerekerio, andũ arĩa othe rĩu marasupport andũ acio magakwerekeria. Rĩu mbara ya gavana na ithuĩ ĩraima kũgitĩra indo cia mũingĩ. Hihi mendaga mĩgũnda ĩno nĩkĩ? Meke atĩa nayo? Of course nĩ madevelop for their personal interest, ti atĩ gũcabu mũingĩ. No, magacoka andũ aya matirenda mũndũ ũraruta wĩra. Ta rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire tũnyitane ithuĩ ta MCAs a Kiambu, rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Waititũ aimpeachirwo, gũtirĩ wĩra ona ũmwe warutĩkire Kiambu, na nĩkĩo ithuĩ tũraugire ta rĩu thaa ici twĩna mũbango tũbangĩte, bwana gavana 048. Niĩ mũbango wakwa ta MC wa Ngeca Tigoni twĩna gavana, ira gavana arokire twarĩkia bara ĩyo ũraigua tũrekĩra rami rĩ, na nĩkĩo rĩu tondũ MP hatirĩ mawĩra mararuta rĩ, rĩu maratinda kũu makĩhũrwo mbica rami-inĩ. Rĩu niĩ ndĩraigua ona angĩenda mũndũ ona angĩenda gũkoma rami igũrũ ahũrwo mbica, ithuĩ nĩ tũraderivire, we delivered. No rĩu to matirĩ ũndũ mangĩonania na mbeca ciao cia CDF, rĩu matinde makiuga nĩ bara ya national government. Kĩũria kĩrĩa ingĩũria nĩ rĩrĩ, ta rĩu thaa ici nĩ ndĩratinio mbeca nyingĩ mũno igoti nĩ national government ĩyo, gwakinya atĩa rĩrĩa rĩu bara yatuĩka nĩ yoka, rĩu niĩ nĩ yatia gũtuĩka yakwa? Na nĩ ndathiĩ kinya ndaithiĩ kũu kinya kwa resident engineer. Ndamwĩra bara citũ nĩ ciaiywo, ndera gavana tondũ nĩwe chairman wa COG wa barabara. No rĩrĩa twarĩkia wĩra ũcio wothe rĩ, nĩguo andũ acio maririkana kwĩna bara. Rĩu maratinda makĩhũrwo mbica kũu TikTok atĩ mũndũ nĩ rami, and it is clearly defined. Rĩu rĩ, atongoria me TikTok. Ĩni atĩ rĩu mũndũ tondũ orĩ matirĩ na ũndũ mangĩonania. Rĩu thaa ici Kamau, kĩrĩa tũtangĩenda gavana ahutio, na nĩkĩo tũragitĩra gavana ũtukũ na mũthenya, twĩna matawa ma solar street lighting tũrekĩrĩra andũ aitũ. Ta rĩu ndĩna matawa ndĩrekĩrĩra andũ a Red Hill, Tigoni, Kahiti, kũndũ gũgwĩtwo Thing'atĩ A na B. Gavana ira twĩ kanitha nĩ aramerĩire bara ya Thing'atĩ A na B tũrekĩra matawa mothe ma solar streets. Rĩu tondũ nĩ tũraruta wĩra rĩ, tũgaka mathibitarĩ ECD, ndũnyũ. Ta rĩu gwakwa kwĩna ndũnyũ nene mũno ya ESP ĩgũkua andũ 1,200. Rĩu tondũ nĩ tũraruta wĩra rĩ, andũ aya matingĩenda, tondũ he mũndũ wĩtĩkĩtie nowe tu wagĩrĩirwo gũkorwo akiuga Kiambu hena relevance, he tũtikwendaga matangi acaine, na nĩkĩo ũrona maramũ intimidate. Gavana ageretio ũtukũ na mũthenya. Ta rĩu ngwĩre, tondũ ndĩrakwĩra ũguo, niĩ ndĩ mũndũ wa Kiambu, ndĩthurĩtwo Kiambu na njikaraga Kiambu. Niĩ ti kũhika Kiambu, nĩ gũciarĩrwo kũu. Rĩu ngĩkũhe ũhoro wa Kiambu, ndĩrakũhe ndĩna kĩndũ gĩtagwo evidence. Gavana Mũndũ ũrũme atakĩhikaga ngaruia. Toguo rĩu ti no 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 nĩ gũkĩrĩ angĩ makĩigagwo. Kau nako ndirĩ ndakaigua, kayo nĩ mbũthĩ eh? Gavana mamu intimidatĩte tondũ nĩarega nĩarega kũingĩra gĩterengĩ-inĩ kĩao rĩ, mamu intimidatĩte, makamũhũra, makamũtwara magoti. Ta rĩu rĩa mbere biũ mokire gwake wabici, makĩrĩ magĩtũma EACC atĩ macira matarĩ na kũrĩa marĩ, magĩthiĩ gwake nyingĩ mũciĩ kũrĩa gwake Kabete, tondũ gavana nĩwe wa mbere Kiambu gũikara gwake. Acio angĩ othe ũraigua ma MP na andũ acio othe anene maikaraga Nairobi. Rĩu Ngaruiya na gavana nĩo makoragwo na mwananchi. Mathire gwake na thigari magana mau rũcinĩ, ciana igĩthiĩ cukuru, mũtumia okagĩrio, gavana ararora ũguo akakora thigari 200 gwake mathirĩrũkĩirie, yani maũkĩte kinya na nguruneti, ibarũ na andũ tarĩ Al-Shabaab mathiĩ kũnyita. Then andũ aya tondũ nĩ maga ũndũ wa kũpini gavana naguo, macoka mona this is now we are going now to personalize it further. Mathiĩ biacara-inĩ ya gavana arutĩire wĩra ũtukũ na mũthenya kuma e mwana, we started it when he was a teenager, harĩa Nyayo Stadium. Mamĩburateni yothe ũngĩonire andũ acio nĩ ũngĩamenyire nĩ kĩũnũhu. Magũthaga ngari magacio ũguo na igũrũ, magatheca, mageka atĩa, makĩmomonda kila kitu. Then as if that was not enough, makĩoya indo icio ciothe magĩthiĩ gũte. Rĩu mũndũ ũcio gavana, mũndũ ũcio 048 arakuonia atĩrĩrĩ, nĩ mũru kwĩ mũrogi. Ũngĩona mũndũ ũreka mũndũ ũguo rĩ, arakũnũha. Rĩu nĩ kuonania mũndũ ũcio niĩ ona tũngĩcemania nao no manjũrage. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ tũraiguire tondũ gavana nĩ araruta wĩra. Number one, we can ascertain that is working. Ingĩambia gũkwĩra maũndũ marĩa twĩkĩte ta Kiambu County Nĩ Government, tũgoka harĩ maũndũ marĩa Kiambu County rĩu ĩkĩte. ngwendaga gũcokia kĩũria kĩu kĩa relationship itũ na gavana rĩ, ĩ sawa, tiga andũ anini ũtu ũguo marenda kũhũthĩrwo, na nĩ tũgeretie mũno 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 kũ intimidate kinya mbeca ikarutwo. Ta rĩu speaker nĩ aratũmĩirwo mĩkora the other day. Mĩkoro ĩyo ũraigua ya Kiambu ĩrenda rĩu tũgĩcoka mbunge mũthenya wa rũciũ, mabangĩte rĩu moke meherie majority leader, meherie majority whip, meherie speaker, tondũ nĩ maramenya ici nĩcio ihingo ciao cia gavana. Meherie Ngaruiya arĩa nĩo machia. Rĩu nĩgetha ithuĩ twehera rĩ, mahote kũrehe agenda yao weekend. No reke ngwĩre na ngwĩra andũ othe a Kiambu, kana nĩ nguo tũkaruta tũ defend Kiambu itũ. Kiambu itũ tũtikũmĩneana rĩngĩ kwĩ mĩkora na ndĩkwendio. Tũkũgitĩra gavana na tũgitĩre Kiambu itũ nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Mĩkana ĩno ĩngĩkorwo hihi ĩkiuma kũ, kĩguya gĩkĩ kĩroima kũ? Ona ndiranini gũtinda atĩ ngĩkĩra atĩ black and white, andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ nĩ MPs a Kiambu, tondũ mena agenda. Ta rĩu twathire kũrĩa Gatũndũ, Andũ aya mũndũ ũmwe ũcio MP ũmwe akiuga atĩ nĩ arenda gwĩta outgoing governor, hĩndĩ ĩyo nĩ Wamatangi arĩ, tũrĩ o hau areta Wamatangi outgoing, ageta ũngĩ incoming. Ũgacoka ũkona andũ aya makinyĩte handũ magatuĩka makatuĩka andũ evil, njuge ũguo, diabolical. Let me use the word diabolical, nĩyo ĩna weight. Diabolical nĩ ndaimono itukanĩte ta 100 cikonganĩrĩrio kĩũru kĩu. Ta makangava na andũ aya marathire Gatũndũ, mara tũthondekete ECD tũkarĩkia, marathiĩ maramĩmomora atĩ make viti, atĩ make college hau. Magĩcoka andũ aya marathiĩ Thĩka maracinĩra andũ ndũnyũ atĩ nĩgetha make manyamũ marenda gwaka na kũu. Mũthenya wa ira tũgĩkia gũkĩaria rũcinĩ marathire Ruiru, maracinĩra andũ nyũmba kũu atĩ nĩgetha make Huduma Center. Rĩu andũ acio ngiuga nĩkĩ? Ũrenda kuga biũ biũ na mwĩroreri nĩ akũnjĩra, tondũ no wega ndĩgĩtĩkie mwĩroreri na mũikari wa Kiambu, MCA Patrick Ngaruiya kuma Tigoni Ngeca, ũrenda kuga gavana ndarĩ mahĩtia ekĩte agĩtũngio maũndũ maya aratũngio? Wĩra witũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo oversight. Wĩra wa MCA nĩ oversight. Tondũ watho Nĩ mũmũ oversight wega mũkona. Watho rĩ, nĩ ũtũhete that whatever happens in the assembly, tondũ he kĩndũ gĩtagwo process. Gavana ndangĩka ũndũ ona ũrĩkũ atahetwo rũtha nĩ kĩndũ gĩtagwo mbunge. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra ma ĩrĩa ĩtagwo ma. Ũngĩrora wĩkĩre wa Kiambu wa maũndũ rĩ, gavana hatirĩ handũ aungumanĩtie, tondũ nĩ ũngĩonete riboti ya Auditor General ĩ, tondũ we are not in isolation, nĩ tũngĩonete ta rĩu nĩ ũiguĩte gavana arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ orova mekĩte atĩa. No maũndũ maya ũraigua gavana akĩrwo ekaga rĩ, mathire magĩetha maũndũ makĩaga maũndũ ma kũmũpini namo. Otherwise kĩndũ gĩtagwo oversight, as we have done our role at the assembly, na nĩ tũhotete na tũkamũhe kĩndũ gĩtagwo clean bill of health, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, hana of course rĩu kĩrĩa ũngiuga nĩ rĩrĩ, kwĩ maũndũ mamwe tũtahotete kũhingia mothe ta bara. Na rĩu as of now rĩ, twĩna mũbango ũcio. Na ndũngiuga atĩ mũndũ nĩ ahĩtĩtie tondũ ndagĩte gwaka bara. Naguo nĩkĩo Tondũ tũtiagĩkorire atĩ bara ciakĩtwo tũgĩtharia ĩ. Nĩkĩo mwĩna mĩaka 5. Nĩkĩo twĩna mĩaka 5. Yes, nĩ wagweta ũndũ ũngĩ hau Ngaruiya, wauga atĩ speaker, wagweta majority, majority leader na whip, na whip, na leadership rĩu chairman. Atĩ rĩu acio nao marorio kĩ? Rĩu speaker rĩ, nĩ aramenyeka ũyũ nĩwe ngĩti ya assembly. Ta rĩu ngũhe kesi ya mũndũ ũgwĩtwo Waititũ. Rĩrĩa Waititũ ahagũragwo rĩ, thimũ yaimire kuma igũrũ. Speaker ahũrĩirwo thimũ ndico akĩrwo speaker has got no eye. No amenye ũguo nĩ kuga atĩa? Bunge wĩrĩtwo speaker ndarĩ na maitho, nĩ mũgũthiĩ bunge mũrĩ andũ au? Erĩ. Thimũ yaima na igũrũ atĩ speaker has no eye, impeachment motion ĩkũrehwo na ĩthiĩ through na ĩke atĩa? Na ĩhĩtũke. Na ĩhĩtũke. Speaker ndoĩ ndarĩ na maitho ma kuona nĩ andũ Rĩu aigana. ndoĩ Ti rĩu wĩra no wake. arĩcirwo nĩ mũndũ ta rĩu Ngaruiya arĩci kana MC ũngĩuga atĩrĩ, gũtirĩ na kuora. Gũtirĩ na kuora. But speaker has no eyes. Ona kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe, speaker we Ona ndoĩ. speaker kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe. Oĩ nĩ auma bunge. Na tondũ nĩ kũramenyeka speaker nĩ mũndũ sober, majority na whip na andũ acio angĩ machia rĩu nĩkĩo marenda gũthagathagia leadership ya bunge. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ mburĩki, Ngaruiya, mũgũnda ũyũ wa Tigoni rĩ, wa ũgweta wauga nĩ ũmwe wa mĩgũnda ĩrĩa ĩrenda kũrĩo kana yendagwo. Tiguo watwĩra? Ndikahĩtie. Mũgũnda ũyũ ũteithagia Kiambu atĩa? Nĩkĩ gĩkagĩrwo kuo? Mũgũnda ũcio wa Tigoni, ngwĩre rĩ, National Potato Research, waru ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mekagĩra research ciao kũu, na andũ matirĩ mamenya ũngĩenda waru ĩrĩa njega na quality, tondũ aya mokaga makarora tĩri, makarora mbegũ, maga certify seed icio, magakwĩra waru ĩno nĩ ĩgũkũra Kĩnangobu, ĩno ĩgũkũra Tana River, ĩno ĩgũkũra Limuru, ĩno ĩgũkũra Ndia. Koguo nĩ research center ya waru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo na ti ya Tigoni tu, koguo nĩ waru cia Kenya. Na the moment na ũngĩthiĩ ona thaa ici kũiyũrĩte mbegũ cia waru. Na nĩo mateithagia waru iria ciothe wonaga ikĩrĩo Kenya, kinya andũ arĩa mathondekaga crisps no must mathi kũrĩa macertifyirwo waru ciao, mbegũ icio na andũ. Ona kinya kwĩna waru ciĩtagwo Tigoni 1 na 2 na Water View, tondũ purpose ya mũgũnda ũcio rĩ, ĩgĩthondekwo rĩrĩa andũ arĩa mathondekaga mbere itũ rĩ, yarĩ ya kũ make sure nĩ twagĩa na food production enough. Na nĩkĩo wonire yaheo particularly waru, ta ũrĩa wonaga mũgũga kwĩna kefri ũhoro wa mĩtĩ rĩ, rĩu ĩno ya Tigoni nĩ ya waru. Na nĩ mũgũnda ũcio wendaga kũrĩo. Tũraria ũhoro wa mũgũnda wa ĩka cigana? Kĩndũ kwĩna kĩndũ 50 to 60 acres. Ĩ tondũ thaa ici harĩa hahandĩtwo waru na research na ndũrĩ nĩ kĩndũ ĩka 40, nĩ mũgũnda mũnene. Nĩguo. Haya, ke twambe twĩkĩrie, twacokereria tũkoka rĩu tũrore project thĩinĩ wa Kiambu. Ngĩroraga mwĩroreri na mũikari wa Kiambu arenda atĩa. Ndũgathiĩ haraihu. Thĩinĩ wa studio, mwĩroreri, twĩna Patrick Ngaruiya, MCA wa gũthurwo Tigoni Ngeca. Tita gũkũ kumagwo. Is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie kwamba kwandĩkwo, ngĩcoka ngĩandĩkangwo, ngĩkombora kamacini, ngiga kawĩra gakwa na nginyanagia bau rĩu nginyĩtie. Ngĩkorwo atũraga muoyo, mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigua ĩkĩrũgũya, tukaigua ĩkaratina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ, ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ, nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Thengio mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Ona Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa Karemba geithĩka mũno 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 kuma kũrĩa kaunti ya Embu. Nĩ ndona mheshimiwa nĩ ũratwĩrorera na thengio mũno. Ndũng'ũ wa Kanjĩ aikaraga Kiambu Rũrũko Mũthai, aranjĩra Mheshimiwa Ngaruiya ngũgeithie mũno, nĩ akena arona wĩ mũndũ truthful, atĩ Kiambu ti kũhika nĩ gũciarwo ũciarĩirwo kuo. Karish Macharia wa Kamango arauga nĩ arona wĩra ũrĩa ũrarutwo kũrĩa Kiambu. Hakimu ũrĩ wa Gathirwa aranjĩra Mheshimiwa Ngaruiya sharp, very sharp. Ebu ask him about the list of 14 members of county assembly out of 86. Inasemekana ati kuna pesa wamepewa. Kwĩ mbeca Kiambu irahũthĩka kwagagia maũndũ hihi, Ngaruiya? Mũthenya wa ira, noguo ngũcokera kinya thaa ici, kwĩna o acio ma MP a Kiambu, tondũ MP rĩrĩa tũiga MP cia Kiambu rĩ, niĩ ndiraria Kajiado kana Garissa, marutĩte mbeca na magacangana mbia atĩ tondũ nĩ maramenya rĩu njĩra ĩrĩa hũthũ, tondũ rĩu magoti nĩ mageretie makarema, makamenya rĩu njĩra ĩrĩa hũthũ rĩ nĩ gũkora MCAs mamanengere mbeca. Tũnetwo mirioni 2 o mũndũ, Kamau, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ. O mũndũ akanengerwo mirioni 2. Wĩna ũkerwo ũcaine nyamũ ya impeachment ĩrĩa ĩroka, tondũ nĩ maramĩenda kũmĩrehe twacoka mbunge na magatũ prepare psychologically. Ũnengerwo mirioni 2, mwacoka mwarĩkia ũndũ ũcio, mwaruta gavana, mũcoke mũgũthwo ingĩ igĩrĩ. Niĩ ndĩraugire angĩkorwo nĩ thĩna ũgũtũra twĩna MCA acio angĩ, waigua ndakwĩra, we are not ready to sell our birthright, tondũ tũtirĩ na Kiambu ĩngĩ, bwana Kamau. Ũngĩrora kaunti iria ingĩ, they are very busy. Ta rĩu ũngĩrora Njaruũ na Mbaruhia me busy makĩruta wĩra na kwĩbanga na andũ ona kũrĩa Rift Valley. No gũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ Kiambu tũgũka tũingĩrio mũtokoinĩ wa mbara twambie kũhagũra gavana thaa ici. We have no time. Niĩ ndathurirwo ndutĩre andũ akwa wĩra, ndiathurirwo atĩ ngahagũre gavana. Koguo mbeca nĩ ndute na tũkarega. Na o ũrĩa ndĩracokerire ira, ona marehe birioni 1, niĩ mũcara wakwa nĩ ũnjiganĩte. No ndikwendia, ndingĩenda kuona gavana wa Matangi agĩthĩnĩka ũrĩa Waititu arathĩnĩka thaa ici e thĩiniĩ, tondũ kwĩna mĩkora ĩrĩa yarĩ kuo mbere itũ yaheirwo mbeca ĩrute Waititu. Haya, tukĩrĩkia rĩ, Ngaruiya, reke tũke harĩ projects cia Kiambu. He mũndũ wanjĩra haha ngũrie ũhoro wa street lights gatagatĩ ka Gesha Pefa gũthiĩ nginya Hadishon. What happened? Njuge ithuĩ Limuru sub county, tondũ gavana ena mũbango wa street lights na nĩ tũhetwo kuma mweri 6 March kinya mweri 16 nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩra cia Ngeca Tigoni. Njuge kũrĩa Ngeca Thing'atĩ na Mbi nĩ tũrekĩra matawa mothe ma street light. Twarĩkia rami ĩyo tũcoke tũrĩkie Third Road, tondũ nao no tũrekĩra rami harĩa Hadison hau hothe kuma kambĩ ya kuma Ngeca kinya harĩa matangi-inĩ nĩ tũrekĩra. Bara ya Freetown nĩ tũrekĩra matawa, Kamwago nĩ tũrekĩra, Kabuku nĩ tũrekĩra, kwa Manjiri na Kega Road nĩ tũrekĩra, tũcoke tũthiĩ Red Hill na Tigoni. Koguo njuge kũrĩa guothe kũrabatarania matawa bwana 048 nĩ tũrekĩra. Then as of now tũkĩaria Karafat cia Limuru sub county, ta rĩu niĩ nĩ hetwo Karafat 120 rĩu, na nĩ ciambĩtie kũrehwo nĩgetha rĩu kũrĩa guothe kwĩna issue ya drainage. Thaa ici tũkĩaria matinga maitũ mothe me Limuru East, tondũ twĩna mũbango. Rĩu tũthiaga tũka identify kware, tũkagĩa na county engineers, rĩu magoka gũthondeka bara na tũgacoka kũnyihanyihia cost. Koguo bara iria ciothe ciagĩrĩirwo gũfixwo thĩinĩ wa Ngeca Tigoni, we are going to fix them. Nĩguo. Ĩĩ. Kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Kiambu, Kiambu nĩ kĩa ward 60. Kiambu. We nĩwe chairman wa trade industries na ũhoro wĩgiĩ tourism. Kĩũria kĩa mũico tũhinge. Ta rĩu Kiambu rĩ, nĩ twakĩte kĩndũ gĩtagwo modern markets nene thĩinĩ wa sub county rĩ. Twĩna ndũnyũ o every sub county, twĩna ndũnyũ igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ. Okorwo nĩ ta Ngeca ũgakora nĩ tũrakire ndia, ũgakora every sub county na kwĩna kũndũ kũngĩ ona twĩkĩrĩte every ward. Ũgacoka ũgakora ta rĩu nyamũ ĩyo ngũkwĩraga ya kites, okorwo nĩ ũhoro ta wa mathibitarĩ, tondũ Kiambu kwĩna population nene, gavana nĩ ahotete gwaka level 6. Level 6 nĩ level ya Kenyatta. Twĩna Kiambu na Thika na kũndũ gwĩtagwo Kiambu na Thika na Gatũndũ, icio nĩ level 6. Then gavana nĩ akĩte level 4 ingĩ 6 thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte, then level 3 26. ECDs as of now twĩna 521. Okorwo nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bara, rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie. Ũngĩthiĩ Kiamburu yothe, tondũ nĩ mũbango mbere tũrambĩrĩirie na ECDE, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie ECDE. Rĩu thaa ici ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka mwaka ũyũ nĩ concentration itũ ĩ bara na matawa na maĩ. Ta rĩu kũu gwitũ kũrĩa gwitũ Ngesta Tigoni, rĩu mũbango ũrĩa ndĩnaguo ũngĩ, twarĩkia gwĩkĩra street lights nĩ tũrehere andũ maĩ. Nĩ nyendete bohoro 5 na nĩ tũratwarĩra andũ a Red Hill, andũ a Kahiti, andũ a Gĩtangũ, andũ a Ngeca, andũ a Kabuku, andũ a kwa Manjiri maĩ, nĩgetha rĩrĩ makorwo rĩu me all round, tũmathondekere bara, twĩkĩre matawa na twĩkĩre maĩ. Asante, thengiũ mũno. Wona weka maũndũ macio, maĩ, barabara na matawa, nĩ ngakũhe ndagĩka ingĩ kana kanya kangĩ ngai atũkinyĩria hĩndĩ ĩyo. Mheshimiwa Ngaruiya ũke ũta. Thengiũ mũno, asante, thengiũ mũno. Nĩ tondũ wa mathaa, reke tũkinyie hau. Wacoka kũrĩa Ngeca Tigoni mageithie mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũgũkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake oke mena Bishop Gacawa Njiriri magĩtũrorera maũndũ ma kũramata mũciĩ.